mena cio Thuti tari gwikira thuti ona tainya kana ithano cia 300 na ni macimenyaga ndugacia maticimenyaga ni macimenyaga taru mundu ta icongwa gwikira thuti ya 300 is very easy. Yes mundu taru kinyete hau no ko neragia muno ni mundu ta kururia kururia ni wago biashara street hakiria akaya agrito ndakwa ya agrito ya 50 era kindo ya 50 yes ya 50 ndio kuona mundu ta wetagwo atia mwanake uri ngwari wana guku kire utasanduraga njuiri metho etagwo karasika kanetagwo wana guku western Sarasia urathimithetie ciana ciake Sarasia PK Sarasia ore ucio riu ucio niwe wari wa ruthuri ici ciaku cia gwitia online ucio no ruthuri agatia mundu wa nduthi ra mtu wa nduthi adilete hapa parliament ni kureho no ri kuri andu Thutiri ona mundu gwitwo ta John Bandi Thutiri akirite I'm telling you ngithi urangiririe ri ni ukuigwa na nginya uigue marito ni designer na itali ona iria ikoragwa cina mirio muno jigwa atari Italian suits jigwa atari cio cina mirio muno na ni kuri nduka ona guku Nairobi jigwa ciendagia thuti icio hingite mirango ona no wicirie ni nagini ona gini no woikaine Kenya no kana bururi witu wari na nduka endagia hingite murango no igua guko na kwe nduka cia thuti ciendagia icekete atia hingite tondu ni moi Guteo ti ya kugurwo ni every Tom Dick and Harry ni Harry na ti mundu wa kuhituka ati nguhitukaga handa ciria nyingire asa nduraiguire tukirwa haha nikiura ati ni erigite kuingira guku ahetwo kawira agatonya nduka-ini imwe acirĩtie kũgũra thuti na agĩthiĩ na akĩoya igĩte yarĩ ya ngiri cigana no ndathomete noti ĩmwe yarĩ ya ngiri na ite no cirĩtie nĩ ya ngiri 9 athiĩ akinya harĩa akĩũria kũrĩha nake akiuga kũrĩha cash kĩruta ngiri 9 akĩigĩrĩra hau mũhĩndĩ safi nĩ mĩtambo-inĩ ya KamemeFM mwingĩ nĩngetwo Mansaimo ni na ningetwo Katta tuke Humuka Christina thank you wastahili kuabudiwa. I love that too. Yeah. Na gatakati kagai iria cianario na ikaheo maritwa ona ikagocwo na igakumio hakuna Mungu kama huyu. Yes. Ati ungithie Antarctica. Ndiwe kanure kundu gwitagwo Antarctica. Kundu jigwaga ati andu ara maikaraga kuwa ngane andu matakinyite andu 50. Gatagati gacio 50. No ugukora mundu uyu Ngai uyu. Wanyita. Na mundu uraumbura ritwa ria Kristo. O kou. Ungithie China. China kwa kwenyewe. Andu aria tuwi they don't believe na Ngai wa Bible no gukora kuri ona andu wanyita o kou you are getting it no gukora kuri andu o kou na no igwa ni China ume hau uthie Russia no gukora Kristiano o kou maraumbura ritwa riao ria Ngai ria Jesu no marariumbura ume hau uthie the heart ya kindu gitagwo the Muslim nations uthie kundu ta Turkey wanyita ndi ugukora kuku na kindu ta 2% 3% who are Christian. Irani yo yenyewe Irani no urona I was surprised ati thaicio ni maraka makanitha Irani kwa kwenyewe yes na kanitha icio irako iraumbura ritwa ria Jesu you are getting it riu ni gukiri andu angi nao matuhura guku na magatuhura muno wanyita na amite kenda na mitiri engi na Ngai wao ndoikaine build ya itura riu wanyita no ni gukuhura muno na kuhure muno you are getting it riu undu uria wiho ni ati ritwa ria Jesu ti ritwa inini asa na uthamaki wake ti uthamaki munini and he is the genuine king in his father's kingdom. Yes. A prophet, a healer. Wanyita. Na muhonokania. We're getting it. Todo
gutire ona taru itakire ndaigua taru ona dini ya iria ikoragwo kuria kiria kuria India kuria wa my sister ari just the other day au mana kuweta akiumire converted asa na ni ahurukangire kou ona andu mathiete kou gutakire umaga na kuwe converted asa ati agokaga kwira riu kurigana na ndironire ni ndigũcoka kuria ng'ombe tondu ni kai wako wirigite gucemania nake andu na ngiona araria ng'ombe biu tondu uyu ni ngai riu kana ukaigua ati twina kanitha wa gicaina riu mukurwe-ini uri waigua kanitha wa mucaina asa mukurwe-ini asa kuona so there is a lot na nikio raigua hakuna Mungu kama wewe na for us who believe in the triune we believe that Christ is God, the Holy Spirit is God, and there is the Godhead. You are getting God it. The Father. Leo twagite kioguo ri twakimenya ni hakuna Mungu na nituonete gwirire haha ndakwira ati the most unfortunate thing ni kwa kororaga the small miracles waiting for the bigger one. Yes. Tondu andu aingi metagirira miracle iria Jesu taru aringite ciama nyingi muno nyingi piu no ungithikagiriria woiguaga atiriri ungiuria mundu uguo no randomurio murie ni kiama kiriku Jesu ahingire na ukwira akihonirie andu 5,000 anyita tondu kiari kinene no gatagati-ini nginya ni ariukanitie na akiriukia na akihonania ona kwi angi by the mehutiririe nguo ciake kwihutiriria tu na angi magacauti na ni kuri angi by the way ahonirie na njira yako ya gutua matathi na gukima ndoro na kumekera maitho. You're getting it? There is a lot. But auguria andu aingi megukwira about the bigger. Kuhonia andu 5,000 gucenjia mai magatuika divei kwanja kau gutire mundu utakoi mundu wothe ukundaga ti mundu takoi kau ona ngia kumenya mira kwingi yothe ria gukwira agikiria ati andu manyota kuria kana ya gariri. You are getting it? Yes. But it's all about the simple things maundu maria Ngai atwikagira o muthenya na ni ngwiraga kaingi na kaingi ati gutiri undu wa kwirahira ta hindi ria Ngai ahingitie bata waku bata waku undu ucio ni ukoragwo wi wa kwirahira riria Ngai ahingitie bata waku ati uyu ndu kumuhoete na undu ucio ni wahinga na ringi by the way na ndakwirire haha tukurane kindu gitagwo need na want wona wakura no guo ri utaishi maisha poa sana ugikara wega muno warora waikia maitho na thutha wona maria Ngai agwikire waikia maitho tu na thutha wona aria ringi matakinyite hau uri na ni uremena tondu guo niguo twikaga because we are always comparing ourselves with those who are ahead of us. What about the ones who are na guku thutha aria nao marawis na rikorwo tu no ndike fraction ya uria na we na kioria ni we urauga na ni ndirenda guthie kuria mbere na ngawe ndukiri kirathimo kuri acio to ni maraiga wi murathime no we atahio hau tabui andu angi nio mararuta wira waku ati we wi murathime tondu me thutha waku no riu ithui especially wakirora extravagance irekoragwo na andu amwe na pressure ya especially on ma social media iyo kwanja especially to our ladies eyo ni matindikaga muno mwiri twiguite ati ndari ekira ndwara iria cia gukanya kanyu ici rangi tekiraga ici plain ati okoni rangi mutune ni rangi mutune no ni araigwa kwina ndwara irekirwo cigakorwo na kihuruta akariganirwo mumwendi ndari na bata na ndwara mumwendi akoragwo kundu kungi arora ekoragwo na bata na kundu kungi no do we never pressure sometimes
it's good to be grateful. Yes. And to be thankful. Na gutaraira thimu. Gutaraga na gukirora maria Ngai onoko ni tundu tu tunini because tumaundu tu tunini kaingi na kaingi tutituririkanaga. Asa. Hatukumbuki. Asa. Ate utuku ugakoma ugathie ukiri-ini kundu utaramenya ni kuri. Yes. Ugacoka rucini Ngai o ucio agakuringaringa. Yes. No gokira no makana to undu gwikikite. Uga Ngai ni andiganirwo ni ni. Urokaiga Ngai ni athire. Ndatura guku. Yes. Iundu cia muthemba ucio is quite unfortunate. Asante sana ani mitambo-ini ya Oleo kuhikitio aikaraga kwa nyina na nyina ndakwendete ndugatoria hena hinya munene muno we gutoria. Yes. However macho kuga nie ndiahikire nyina ndahikiire mwanake ni haku kou riu we ukoragwo hiketo we atiriri. How do you compete? Yes. Yes. Do you think that guy is going at kukuiga ukipao mbere na kwa nyina? Asa. Asa. Aheirwo ni ithe hau. Akirwo akioro hau kana agiakirwo ni ithe tondu riu nowe ni mwana wa mumwe. Yes. Akajengewa pale nigetha ndagathie kuraihu. Sasa nawe akakuoa. Yes. Na akakuleta nyumbani. Lakini yule mama kwa sababu hii ama nyingine hakupendi. Yes. Yes. Mutiguanaga. Mutiekaga atia? Mutiguanaga. Mutihotanaga. Mutihotanaga. Tondu riu ni akirire akiona ta we njuhiga ya town. Yes. We njuhiga yake ya town. Na agacoka agaguthima akona ta we mugi gukira muriu. Yes. Yes. Whether you like it or not. Yeah, na we hau. Mutumia ucio no ende muriu ethe mundu withi kidogo yaku. Yes. Yes. Yako ona muciarite nyago gwita gatumia ne ona tiga oguo ne akiraga ukaigwe aiga atiriri ni ekera itangenda kuime guku no ciana ici raigwa wiko ni uraigwa. Yes. Na maundu ni ukiraga ukaigwa we hau no to nenda guguthogotha ri ukaigwa thimu yaingira the sun now. Hello. Kayo muthi utegutonya aguku gwitu nduguka kugeithia thoguo. Ndaumira wira ndi munogu muno ndauga nyambe njuke tukonana rucio. Koguo ana ni wakoma. Ndoka nyingirite ona ndakorwo ndu ndethamba. Ndoka nyingirite. No ciana twina cio aho uguo tugukihurukanga. Ni ukiriire tondu ni ngionire nyame kingiri ndugakorwo ningi waheo githeri. Ni ndaria nyama. Wekirirwo wega kana watarirwo. Mami riu we nawe niki ndwe nego wikuria ndwe no nyumwe hana thoguo riu ndingikienda ninge tutuike ati ndi gukihutio na guku by the way ona ini riria ndarugeire thoguo iyo ndari anina kana ni uguka kuruma. Reke ngoka rucio tondu ndite ndi muhunu nie ndatigio guthie torori. Taria na thoguo uigwe niki arakwira. Aya ukaigua morio. Baba tabauke hanini. Ndakorwo ndakorwo ndethamba igwa ngamwandiria rucine kari nduthi urahaica nduke oro riu no kari nduthi urahaica. Kireke njuke abauke ndugikirega tondu tiko andrauma gate ni imwe aiba gate iriku gate iriku urauma ukaigua ndagwita tondu riri na haria haku thutha na tondu ndiona mutumia ucio waku tonaga ri hau haku thutha hena mukigi umerete hau koge tumangwite. Ona no uranjirite aranjira ndiramura ni gwetha mundu oke na atugute Saturday. Uragetha mundu ararega gutuguta niki na atindaga guku. Uretha mundu wake kari queen barita ti ukoragwo nake. Baba wau na mundu oka ndimuhe ciringi 200 ri kama ithe ndatindaga guku ngigwa agikuhoya nginya mbia cia kunyua kindu. Karanja igwa guitanga mbia twaguthomithio citangage niki areka gutindaga ikarita mamu anyu nake riu akaingirira. Riu ri tondu nao kiakihikirie queen ri
Kutiga matumbe njiguaga makihurwo sari ona ngiraga ngoria mbeca mutikanina na kuria we ona tiga ni thogu akuhonokirie ndi ungiri handu ngiri nyumba teno nagithe ti thogu gwakiire na ona kwanja ni turaragia na nyina Njoki na muraragia na nyina Njoki mundu tangihota kweheria mukige mwaragia ki tumenye uria nyendagiria kaidia kau na uhoro wigi ati no twethe handu haitu tukigure tugiake kanyumba gaitu tuthamire kuo atacokera uguo aiga wakaraja no igwa taigwa tacokera ringi ndakora turaragia nao na nyina Njoki murera natia turaragia uria tungietha handu haitu tuthie twethe handu tugure haiya nigetha mume guku tiati ni kuma kwini ndi arako advice riu asa titakuma no uria mundu mugate undu mungenda guthie mugie na handu muritaka niho hanyu riu hau we itha wakaraja ndwaririe murugu no igwa ni murathie ri tiati ni undu wa rucio tugakigura kia na ningi twambiririe gwaka ndui turi o guku mami nayo nyumba eno itigirwo nyumba eno riu tondu yo ni thigino ya thoguo ri na nie ndamwirire ngimwira nie ni ngukubatara haha ri riu wa device etwo ni murogi ucio oi ndiwe icio ndetwakuheire ri no uria muku mari mundu maragia mena mutumia mukaraniria mugacokania ndundu mukona uria mungika mwi hamwe atiriri tareke riu ri nona riu ri athiite kugia kana ga gatatu turi oro haha riu tutindago haha tugithiururukana ndo muingatite utire mundu muingatite no riu ni muguthie tondu riu guku ni kwagia ngoma riu guku ni kwagia ndaimono riu guku ni guthie riu murathie wakaraja ndukwaria indo ni baba wanyu urerwarie ndukwaria uiga na karaja handu hau hena problem mundu athagwo ni aka riu ndangimwirira uguo nyire mutumia hau nyire hau he handu hena problem hau maundu mangi ni maundu agirirwo gukorwo utwaririe ithuĩ twita aciari aku tondu Biblia ni rauga wega utie thoguo na nyukwa matuko maku mainge na hau ti kwaga kumutia gwenda munyite wega ona ti ndacio tuka gukiaria no ri gwenda munyite wega ndiona ngugwiteire mukige niguo gutumite na ndakwira ucio ni ukarengwo Saturday riu ona ndirakirega ona no uikare riu ucio kwamba kurengwo to ni muragithie ucio no utiganwo naguo ni tuririaga ngura hau twina maituguo ondu riu ri ni hakioneka atiriri ni we mu advice mututige riu na loneliness niona no ni mwiri ngamwira no nyende ona ithuĩ tuthie handu tugwitherema tukuhota ona ithuĩ tukiguage ati hari undu tureka muturire-ini to gutura ati ukoragwo ro handu hamwe ikaga undu umwe guku muri akinya mathagu ndendaga tu gakinyukia na ku kamenya ni akwirite uturage wendie guku ni mutumia akurare ndi akwirite uturage mwendie tondu ungiona giko ndi akwirite mume kwanyu ri kuria uciarirwo na ndi ta thoguo nganyita thigino yakwa ngagwakira nyumba ya 3 bedroom hau na guku ni gwaku karanja watiga gwaku athie ku watiga gwaku athie ku mundu aumite okure mire Nyandarua oke ru ningi akwa advice ati mume ha muthie in fact areke na nyambe njuri ati murathie ku tureciragia kundu tungithie matura maria he handu haria kuretwo tatu okaraja ni ona nguona wega atiriri tondu mundu ni oneka wega ni mwana witu na nie ndirakinyite ngeciria ati he handu agakinya njonore githemba ta giki tondu ri mweciririo ucio wake ni wanyiha muno ona ndratwarana na githomo giake riu ri mugunda ni ika cigana mugunda ni ika 6 nyumba yake yo yenyewe nyumba yake yo yenyewe ni nyumba ina makiria ma milioni 15 ni ndie njakite mugunda ni guo uyu ati ni guthie marathi katangireka gaka gake gathie ariko undu uria mutaranyitani ati niona ni nie ndiraigwa ndina wendi ucio wa gukorwo ati no tumagare tuthie na ithuĩ twambĩrĩrie rĩu muturire witu ti ati ni kuga turuga ati ni guthama turathama ati guthie biu tondu riu uyu muraikara ni witu ithuĩ karanja riu muturire uyu muraikara riu no wakwa na mamiguo niguo muraikara
Na githĩ to matumbĩ tu. Mũrenda mũkarĩre matumbĩ haraihu. Na ngũkũ cia mũcamũro. Oye, se va como tu vieja digo, comete. No que akuria, na no mwaikara. Tari ke mothe akugaga. Como era te, ne maundu mangi ma muturire ari naguo riri ari kuria England. No sine mwakira ukaigua mamwanya na. Tondu murakiugire ne muguthama ri. Ona ni kuina inaga. Ira ni ukarira na undirie. Ekira rwimbo rũ igũrũ. Goko kuri andu kane magethire ndio kadira na undirie mutumia karigego ni kiki mamwanyu ara atumia acio by the way mathaindu acio toxic ona ni metaga nginya mutumia ucio ya kumwita amwire ati uigua atiriri ageci undu ni umwe okoro ni urenda kuraga karanja muragire guku hatie bata wa kuruta mwana wako na nwendie mwana ungi umurute haha uthii ukamuragire kundiregwa ni tatu okoro ni ukwenda kumuraga muragire haha nigetha ndioere kiimba ndithikire ayaje no mage kumeketi teni ugutoria uratoria ku ugitoria ki uratoria ndui na kundi kuigwa mutumia ucio ni oka muthenya umwe oya indo ciake yes atiga nginya ciana icio ku athie akombora handu exactly ka bedsitter ambiriria muturire no kaigwa ati mwana kiona nake ni aumire ku akimuma thutha magithie muiretu arathie gukombora no kaingi umbanagirwo ni family yothe akora mucemanio wa andu othe akoragio akeragwo ainie mutwe ukona akinia mutwe tata wa wathikiriirio guo kana kwina ngori aigua kandika ngumu karagamba ku etagirwo andu othe nginya gacenjia nginya mutungatiri uria riu we mwena wa ciari acio etagirwo nginya acio na makimwira makamuthukiria muno maguthukiria mutumia uria pio na uria mutumia ucio murogi mutumia ucio uria erumena enda akuraga mwanake mutumia ucio uria tari kwenyihia uria ni ngori kuma uria mwitei uria ri hinga macio mothe makahunjirio andu othe now magioka maroka with one stance you must go ko ndongetoreria ndongetindo ino korainira riu ku no ngaiwe mwenyewe reheire narehe na muraiko nyitete ruhiu mutumia ucio one ruhiu rugiakana taru ruonagwo ni Adamu mugunda-ini uria wari wakiria meta gwate akerubi aria manyitaga ruhiu one oguo one atiri undu tanganja no ndungibicana na andu acio asa toxic makomene no gitindo keina ruru ne togotoria ati ona kwaraiha kukuhete tende rucinde ne ukira oya mirigo thi kurocoka gukorwo kwina mucicio wina airetu sisters cia muthuri nao makorwo nao masaida tondu masaidaga na mamu wao ebundu wanjirite hikite ta kou marutaga indo ciao nginya nguo magatwara kwa mutumia ucio ahure na ni mwakire makaruta nguo na indo ati no aguthii kuhura ni orahura na tondu sinki akiri njari na igaga ati ona hura matiamwendire asa so mucemanio ru ni uthire Sante, one Mama Rael. Ina wa Raeli. Egoku. Kai muthoni atari ahunduka. Na ngwiciria no arakama. Arahunduka ri. Gucoka koguo ni eguka baadaye. Asa, ni eguka rucio. Mutikirikanire nake ukirikie kai. Ate? Murikanire nake ukirikie. Agoka omandi. Ukuona atia hau rucio we ni kiria no rucio ri kwina activation ngiruiro ai kweli yo nginya to balance uguo kaundu you are exciting our adrenaline that new face Andrew mukana para kugondo itagiota gucokera ni wega riri ni wega kwario ndeto iria cio tondu riu thina aku no umwe tu ukiraga no hororo na kuthini ni urario niguo na tuikira ngugagire ni ugaku she's you know
as you are growing older, men become men of visual. Yes. We just see, we don't judge. And we let it pass. Ithe ndukiona yes nika roi wa ndaiga atiriri kaya tangi kirike to riu ningi tukamuona ringi riu riria ringi ningi gukagia activation kana ndithe ba no oi na ndimuigua ukurucini yes ndirucini muno kaingi na kaingi guthikagiriria hindi ya wakirumba once here and there ko ni ko jiwa oke gweto tondu agatonyeri akamatirikana gokora guku mena mundu ucio gwetu mena mwejerere etho mwejerere ucio coconut by the ni mamenya gokora guku ndio na ta mamenya gokora go wikwe tondu tabarire wa mithikiriria ri is so intense they even don't think that she's here, they don't see her as a part and parcel wa program we gwiciria mora ta ari mundu ukoragwo umaga thandi fura goka akamoya video kare muzaido ejitago atia era possibility yo alikena kuma anyway karibu sana. Asante sana. Ya aithu twe haha ni tuoka waigua mariko thini wa budget ni ate ungikorwo hiwe waigua ungituma hi tumenye yuma njaga kana ndiuma njaga ndigwete ona ki thank you ni twahanana ni mari tuhirie nyamu ino muno ndithike ona ungimirore kana umithikiririe nduhotaga kuga ati take home budget yagiru gukorwo atiriri no budget ire yari ate ne budget ire wa ni kila mundu everybody can understand what you are talking about no riu anga ndui anga ciathire ciaikurukire tariu TV ciothe no nginye korwo na wachaganuci nigetha kumenyeke kwiragwo atangani winners nia na losers nia no gainire tawe uria na by the way niwe gakorwo headline ire nene winners and losers the biggest losers uwe niwe gakorwo ithe no kuona kana the biggest winners thini wa budget iriku wa budget na budget ino niyo budget ire nene mono thini wa uturo wa Kenya we are talking about a budget that is 200 billion shy ya 5 trillion besa iria badi ndiramenya nake ndiwe kana hota gutariria gani tukumenya kuma kuria chaganuzi kuria kuruta no one thing you need to understand wabe umenye haha ona igwa thirikari ekiuga ati ria igwa thirikari ekiuga ati ni gukomba internally wiciragia kombaga ku ni mabengi thank you ikombaga mabengi no gacoka igwa ni gukomba externally the reason why wondete kwina economic slowdown tikindu kingi ni thirikari gutuika ati ni atuikire mukombi munene muno thirikari competes with the common man tondu bengi ciagirwo gukorwo ho ikombithie the common man ciarahura economy but now when the government wira-inine ukiingira kwa etagwo atia mundu ucio kombithagia mbia kuria bengi etagwo credit officer one ucio credit manager uikarire benji ri na thirikari ikarire benji irathonga nawe oguo irenda kuoya njohoro nawe oroya nigetha ote kumiriha igoti na tareke kwire yoyaga we okaumwo tondu bengi nacio ri niciwe mbeca ciao cie moko-ini ma thirikari ri ona regimes cingicenjia mbeca itingika itingiurira mbeca ici tunengeragwo nie nawe ri kaingi na kaingi no iguaga bengi magitara makiuga andu ni maremetwo ni gwika atia ni kuriha njigua magicieta bad loans ni kuga ni gathire Saimo anengerirwo na nikamurekete atia nikamuremete riu hau no ho thina nyonaga ukagira na mbeca iria thirikari igukomba thini wa kiria wa thoko eno ya bururi witu wa Kenya kuma mabengi-ini is huge ndregwire the gap is ya kindu makiria ma over a trillion. I think it is 1.5 trillion. That gap is huge. It's not small money. Iria irahota ku generate thirikari irahota ku generate around 3 point something trillion. Riu ndirakiuga nirenda from the kiria market ino ikiri kuo mabengi na kuria kungi yo kindu ta 1.5 billion. That's a lot. Tondu menya icio ni mbeca iguthi thirikari ni cia gukorwo na nikio wonaga ringi ona interest rates igithie na mbere cia batirite na kaingi mabengi gukuma mbia ukaigua ati karoni uretitie hakinyira handu nginya credit manager ahiguria maitho guo akuona ni akoragwo andikite na ngoro kame ndakuria ndakohe
tondu ni aramenya indo cirio kuo no rore wone tari mavengi maitu they post kindu twitaga a huge after tax profits. Yes. Nene pio kaingina kaingi cio korwo cimite kuri thirikari ko ya kiuma tondu hau ndingite tondu hau acio mati defaultaga thirikari defaultaga ninge thirikari ndioyaga mbia cia guthii gukenia hiki meri no moe kaide tikane kuyosia kwa gukora ngtoi meri no moe kaide yes anyway uko namna gani? Iko salama, hata mimi niko chonjo. Atika kura kwanyu goikaire atia wito ni kwega. Yes, shughuli hapa na pale very good. Na kure gwethe ngithigereire andu aria mutota cema mundu na uthi wathi ungeithirie Mansaimo ndeguo ndageithika ndakurire ndukaugage ati wi kundu uma guku iguru ni mathikagiriria aguo kuhuruka nginya karajo bagia la iko toro baba takuga uka guku wi munogu uka guku gucungira guku ndagioka kuhumuka ni oka kuhumuka wene oka kuhumuka wakarigwa hau mundu cio kage kumane gogekeire ngika mundu cio aroke munogu wiro ria tungiko tumuhete munene wa gutwara ciana thukuru na kugira ciana kumagia hau agoka wira kuma hau agoka wira yes. Anyway, mambo ni chonjo anangakena nangagicokia ngatho one thing no ngwicia ni tukumiaria rita undu ukonainie na kindu gitagwo ona magoti woi wa magoti na KRA na tugika uguo ngwicia ni tukuria Stacy atonye kuria gwitagwo mutandao-ini aturorere ni percentage iriku ya akenya marihaga magoti which is very important. Yes, tondu percentage yo nigutuika ukiringithania na population ya Kenya ri na andu aria me mawira-ini ri nigutuikaga tigare andu aingi magongongo wa andu especially ni undu wa andu aria matari informal employment. Yes. Ete mundu atuika ati when uracokia mbeca cia igoti kuringana uria kwagiriire taru thirikari ekirire kaundu fane muno na ikiuga tari we wandikitwo na ndikoretwo ikioya mbia kuma kuri we ikiuga no nginya ukabairu ndigetha balance rore kana kora balance ka kuria na gicoke kiuga wona wacererwo ri na wakana ndukatuga wacererwo kana warega ni hari ka faini gakoragwo keho no tiari ni mamukirite indo ciaku na makaria riu iratathi ni rio rirarehe thina magagwikirira gakiria hau faini hau riu no ni tugikoretwo na andu aingi muno gutuikaga percentage ya Kenyans aria marihaga magoti ri ukiringithania na andu aria me mawira bururi witu wa Kenya ri ni aingi na ugagituika ati ona thirikari riria amenya wega ni andu aigana mainukagia mugate o hwaini ndimoi tondu kwina gicunje kinene muno kinukagia mugate utuku athirikari ikoragwo toro ehumbira asante sana ananyambe Humuka Mansaimo na Katta kana uri Thuti ikoragwo na mahua nie ihua ria no ta mari orona ona Thuti ndiri Thuti ukaiga Thuti ndituragia rona Thuti ina ihua riria ihua riu ndugeciria ati rirokagirwo nduka rucini aza ti life no ni kuri andu magikite ndegwa mekeraga life ria njonjo ria ri live jigwa riu ria ko ri live ria rokagio rucini ria ri chungwa ri ria ri doubt ona ma live ya muteo mothe matingithie na ma plastic mohairu hau kiroko matingithie na ria plastic umuthi na ari ruta gucoka ari tware ku ndogwite kaikwerie na ri party ya indo iria turutone tumanengerete twita buru ni na kare akamoti ati tituri ati ungiware ka 50 aca no gikire Thuti ya ngiri kana rimwe coke ohei ihware ya ciringi 50 atiri ritare Kenya mbe guteithie kwire nona Thuti cia andu aria itiguragwo guko online
Asa andu aingi namba nene wona ringi twikirite thuti tukorwo tucigurite gukoneni kana iciri wanyita aya ni mari nduka iria ima supplyaga na ni ucoka ukaigua ringi ona thuti yo yaima itari direct na ingi ikoragwo itumitwo na guoko handmade waigua atiki handmade ni kuga atiriri nginya kurenga kwa ngora kwa kwenyewe ni moko igatumwo mundu cia kametuma na moko nyamu egatuika ni yekirwo kindu gitagwo aeroplane negoka tonda na kigwa andu magikiraga o bururi ndanaigwa andu mekiraga thuti cia 300 thuti imwe imwe ya 300 matatu na ndacokire kumenya ati thuti yo ni kiratu na muvuto na kanyamu gaka thiini na igoti na musibi ohoro cio gathirira hau ndiri kiratu ndiri kiratu kwa iratu ciongererwo thuti-ini icio ri njigua ati thuti yo ni oka matano riu to ni ongererwo kiratu ni kia meri ya gutwarana riu na thuti ya gutwarana na thuti tondu andu aya itu ri aya makoragwo thirikari-ini indo ni mari menacio thuti tari gwikira thuti ona tainya kana ithano cia 300 na ni macimenyaga ndugaicia maticimenyaga ni macimenyaga taru mundu ta ichongwa gwikira thuti ya 300 is very easy yes mundu taru kinyete hau no ko neragia muno ni mundu ta kururia kururia ni wago biashara street hakiria akaya agirito ndako ya agirito ndako ya 50 era kindo ya 50 ya 50 ndio kuona mundu ta wetagwo ati mwanake uri ngwari wana guku kire utasanuraga njuiri metho etagwo karasika kanetagwo wana guku western Sarasia urathimithitie ciana ciake Sarasia PK Sarasia orecio riu ucio niwe wari wa ruthuri ici ciaku cia gwitia online cio no ruthuri agatia mundu wa nduthi ra mtu wa nduthi adilete hapa parliament ni kureho no ri kuri andu thuti ri ona mundu gwitwo ta John Bandi thuti ri ekirite I'm telling you ngithi urangiririe ri ni ukuigua na nginya uigue marito ni designer na itali ona iria ikoragwo cina mirio muno jigwa atari Italian suits jigwa atari cio cina mirio muno na ni kuri nduka ona guku Nairobi jigwa ciendagia thuti icio hingite mirango ona no wicirie ni nagini ona gini no woikaine Kenya no kana bururi witu wari na nduka endagia hingite murango no igua guko na kwe nduka cia thuti ciendagia icekete atia hingite tondu ni moi Guteo ti ya kugurwo ni every Tom Dick and Harry ni Harry na ti mundu wa kuhituka ati nguhitukaga handa ciria nyingire asa nduraiguire tukirwa haha nikiura ati ni rigite kuingira guku ahetwo kawira agatonya nduka-ini imwe aciritie kugura thuti na agithie na akioya igite ari ya ngiri cigana no ndathomete noti imwe yari ya ngiri na itano aciritie ni ya ngiri 9 athie kinya hari akiuria kuri hana kia kiuge kuri hakashi kiruta ngiri 9 akigire hau muhindi akiuge chokio akiuge display okay display athomete uri nguo andu mekira ona okaigua ona yo mikirite tondu andu aria maciui ri ni ta iratu iratu ni kuri iratu ona ni ire levels ungiuria andu aria mendagia iratu town ri ni makwira by the way ti levels ire grades iratu ni ire grades we wonaga kiratu kerwo ni gia 35 ugacoka ukona kingita kio guku guo internet-ini ukoigua kiratu kiu ni kia 60 ukaiga na kirita giakwa tita giaku grade yaku ni copy grade yaku ikuraihu muno muno na kiratu kiu the same when it comes now to these suits thuti ici no na taru nie we kirite thuti ona kana ta iria ringi nyonaga wakavekirite hindi ya kiria no yo maita maingi nyonaga ni ya kiria ni ya CMA akabanga na thuti ingi tu mundu wa thuti we ni ro amora rengi acha ngi to ya CMA ngeti mundu wa thuti ire ro gwara andu aria moyo horo wa thuti macionagira kuraihu and he will tell you that's a very expensive suit. That's a very expensive suit no na ndio gwikira o ingi hana kareo tewe kirite
na sega wakajima kwa no muthini wa thera tondu rigo maticio batagicioi muthuri umuthi ri ohana karithi ga thatu ndio ri othere na mundu cia gakwire ndo uragurire githurai irahi akuria na ringi angi matimenyaga ndi ukuigua kuria atiriri ndi ukuigua kwira ino no nginya ukora agurire Lavington tondu maica-ini make onake weri Thuti ekirite hindi iriku ni ndio once upon a time niguo ekirite Thuti koguo nyamu icio unaciona ta iri ya KJ iri uramuona nayo ungimituiria wega ni haha kiria haha junction ya Moi Avenue koguo ina kindu thate kana 50 rigoti na thuruari hati kindu kingi muhindi akoya mbeca icio agekira muhuko akwira mucemanie thoko ingi maundu itu makiri na tunyamu tondu gituika ati we niwe tu controlaga mbeca ciothe cia bururi ni urandika maundu macio mothe no thiu mathome ucio ungi utuike ati watonya bunge ati watonya na Thuti ingetuika ati ni kwa fondo ni mundu wothe ni mundu wi kou kio mundu wothe ni mundu wi kou naguo kona you stand out you're standing out onokorwo mundu ndakumenya wega ni ambia cigana ri tawetagura ndangimenya wetagura ndangimenya ucio ndathiranagira na ruu Thuti oka ni egwikira ni egwikira no ri we ni ukoraga they are very specific in fact even on such an occasion ona ni ukwenda guthera na karatu wikire kega ruwa rukorwo ni rwa ngothi itari ya nyamu ro uguo yonekaga guku Kenya ro uguo tondu tari we ni uri wacemania na ruwa rwa kiria rwa king'ang'i na nwe ni ruthondekaga iratu haya ruwa rwa chatu chatu ni umiui nyoka nwe ni ruthondekaga iratu waithondekerwo wega karatu kega kiratu kiumite o kuria ruraya ndio kuona riu ugithoma budget ya ri tondu urathoma budget ya 4.8 trillion ta iyo yenyewe ani ukuririkana hindi mundu gwitwo Murkomen nukuririkana hindi are ekagirwo kiria indo iria kirite na gwituika indo icio kirite ciina 300 nginya thaa ituranirwo naguo go stand out haria ugithoma budget ya 4.8 trillion ri at least ukorwo wihumbite mita imwe kuma iguru nginya ki nginyathi nikina tondu menye mbica teteo iria mahuragwo manyitite ithanduku riu uguo ri ni mbica thiaga ikaigwo thiini wa kaithi cia Kenya ri ndungikienda ningi ati Thuti ino ndekirite wi mukuru muno ukaugaga ndamioete iciri ati Thuti ino ndatumanire online muthenya ucio kwanja muthenya oro ucio ndi yaumite no kaugaga nginya kanyamu kau kaima kamedo kau kaima haha ukauga kamedo kau kau murona hau ko Kenya we kari ka 500 magakuria na kari gatu guka ukamera ona nie ndia menyire ne gatu no kwiro nderuo ni kega gagwikira nderuo ni kega twikire hau I'm telling you Tenera gine yasia